Ona yo tindiro gitaha mai nyuno. Itata thutha wa renge rianiriirio gicunjĩ-inĩ kĩa mũramba wa Irigo. Ida ria macibori cibana cigana. Ina ng'ombe na ina mbũri nĩ irabatara kũnyua maĩ. Matata maya ma maĩ nĩmo mwĩhoko wa itũra igima rĩa Kĩrengero gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Subukia. Thĩna ũyũ wa maĩ ũgĩtitimũra aikaria ya kumagara kũraya gwetha gĩthima gĩkĩ gĩa kwĩhuhĩrĩria. Tukaga gũbanga raini haha tũrĩa tukĩrĩrwo haha nginya ona mĩcitũ nĩgĩire nginya na bara tondũ mũthuri aragweterera ona nginya kũhota ndũngĩhota kũruga agwetereire mĩcino inegene tondũ ndarona tarĩ maĩ ũragĩra tondũ kũrĩa rĩu ningĩ tũragĩra maĩ no gĩthaka-inĩ nyamũ cirĩ o kũu mĩtino ĩrĩ o kũu mogwati marĩa gũkũ ta njĩra tũmĩte kana gakairĩ tũgĩthaka-inĩ ta gĩkĩ harĩa tumaga kũgĩra maĩ nĩ handũ hamwe haraihu mũno tondũ ona ũngĩrora tarĩu kũndũ ta gũkũ twĩ gĩthaka-inĩ na maĩ macio ti maĩ atĩ maroneka nĩ maĩ tũretanĩrĩra ndagĩka nyingĩ mũno ona no gũtuke ũtarĩ ũrona maĩ. Ũgemu wa itũra rĩrĩ ũhumbĩrĩtwo nĩ mĩtĩ ya mĩkorobia na mĩembe ndeto ĩrĩa nĩ wĩira wa ũtonga wa kĩmerera itũra-inĩ rĩrĩ. Ĩndĩ wauma barabara-inĩ nene wĩingĩre barabara-inĩ cia tĩri gũkũ nĩkuo ũragomana na athuri ũndũ ũmwe na atumia makuanĩtie mĩtũngi magĩetha kũrĩa megũthiĩ kũnyotokera nĩ maĩ. Tũraigua tha mũno tũkaigua guoya mũno tondũ ciana cia gũkua maĩ haha na haha nĩ mũtitũ-inĩ haha na ndũngĩmenya andũ mena nia ĩrĩkũ na ciana ici. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ mũtũngi ũngĩkaihũra hana maĩ mena gĩko rĩ na maĩ hatirĩ nĩ gathimo ũguo rĩ rĩu rĩ tũkũrora nakũ na tũgũteithĩka atĩa. Ta rĩu ona ũngĩgera harĩa borithi hatirĩ nginya security thigari icio ciraraga nduma-inĩ ona cio thigari no maĩ irathi gwetha. Ta rĩu maĩ marĩa tũranyua gũkũ rĩ nginya tũretigĩra ciana no cirware typhoid na mĩrimũ ĩrehagwo nĩ maĩ. Nĩ maĩ marĩ na gĩko kũna marĩ ihinga-inĩ ũgwati kũrĩ arĩa marathiĩ gũtaha maĩ maya hwaĩ-inĩ. Aikaria aya makiuga marĩ na mũgũnda wa ĩka 4 cia thirikari harĩa mangĩenjerwo gĩthima. Ĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩroto matũire meragĩrwo nĩ ateti hĩndĩ ya kambĩini na gĩkariganĩra maikarĩra iturwa cia ũtongoria. Hena mũgũnda wĩ haha ĩka 4 cia Kĩrengero hau no gũthondekwo dispensary ya kathibitarĩ kanini harĩa ĩyo thirikari na henjwo maĩ haha igũrũ haha. Nginya mũmbunge ũrĩa twĩ nake gũkũ arenda 2-3 terms na nginya maĩ tũtire. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ kaĩ tũtũire bũrũri ũrĩkũ ithuĩ na mũmbunge witũ no arenda kura tũrahoya ithuĩ tũrorwo mwena wa maĩ mũno. No tũhoe mũmbunge aigue ihoya rĩu tũrahoya kana gavana atũteithĩrĩrie ũrĩa tũngĩhota kuona maĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kĩrengero gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.